Nigathoka kwa mukira mwena wa studio togu arekia gutariria ni matwe county namba 20 neno ni county ni ya Kirinyaga kuria tuko tugithie na mbere na guthikiriria ikari makoro magituhe uge wao wegi mainie na uria bururi ukoria tugeterefo kuona ati ta ica ikwe president ni erigite kuga ati bururi ndurathi na njira njega kuona ati nginya abunge aria mehoketwo ni muingi ni marakorwo makiamukira mahaki na tuko tukinyitana ikari matwire uge wao matwire bururi uthiete na kuna ringi uria kungikwo twajiririe maritwa na unjire bururi kuringana nawe urona bururi uratwarithia ate wa maritwa njitagwo Juma Githinji muikari wa Kirinyaga Central bururi wa Kenya uroneka uthiete njira ya kura na bururi wothe utongoragio ni uteti uria ubururi-ini niguo ubanaga mwerekera wa bururi njira ĩrĩa ũkũthie na bururi wa Kenya uteti wakuo niguo twarite bururi njira ĩno uthiete na gutina ndariri cia kuonania ukiagira. President ni araugire ati nginya bunge ne maramukira mahaki ringi horo cio rawiyukirie ati kuona ati nginya president wa mbere ni akoretwo akiuga kaundu takau ati bururi mahaki makoretwo mathiete iguru ucio niguo uma mutheri president araririe uma no ndu uyu uretagwo ni ndui urutagio kuma campaign mundu akirugama akoragwo akira wananchi arenda kuthie kumarutira wira no agika campaign ni abaga andu acio mbeca kiuria ni giki no uve mundu mbeca nikietikire ukamurutire wira koguo na buthira mbeca icio no nginya ngithie guciecokia koguo mabaki mekue na no mekuthie na mbere na ringi bururi ugikwate o riria uteti riria bururi wa Kenya ugatua atiriri uteti teguo urikoragwo ugitongoria uteti ucokacokio thi na moimo thutha. For example ugukora mundu muteti MP ni abago mucara munene go professor urathomithia university koguo kinyongirora uria riu andu young mathiete ona mo makiendaga ni undu wa rate unemployment gukorwo iri iguru ukona riu ikoneka politics is an equal employer koguo uranyito ni wira wathie na wabuthira mbeca ukietha wira ucio no nginya uretha mbeca ciaku nikathoreka tunyitane na muikari ungetagwo mucira gwo kwi muno ta ndareria urona bururi uratwarithio na mbere na njira hana atia president anaugire bururi nginya bunge kamiti ciao ni ikoretwo ikioya mahaki ringi kuringana na urona bururi urathi na njira hana atia njitagwo mucira wa Giciru muikari wa Kiruguya kuringana na ndona bururi ubana bururi utirathi na njira iragire tondu twathi kurora maundu president arugire ati ni ma MP ni marabakwa na riu ngakirigwa ma MP yes ni makibakagwa na ni gutuikaga ati kwina ubakani mwingi muno nake mubakani no aya guti mwei na mucuthiriria koguo icio akuga ati ni kubakana gwa na nduruga ara mabakagwa kana uge no bakanaga bau tukigwe twi tutemeganire ucio ari uge wa ikari county-ini ya Kirinyaga aria mathie na mbere na kwiturana ni marauga ati bururi ndwerekeire na njira ĩrĩa yagĩrĩire na makauga ati ungiona ati thamaki ya butha kuma na kiongo maundu mathia maikurukite mathikite na makauga ati undu uria wa bata muno ukorwo kienda kurorwo ni kuona kana bururi ni ugucokereria atongoria aitu na atongoria a bururi nigetha makorwo makinyitania na gucokia bururi haria wari handũ-inĩ ha Inooro TV kuma county-ini ya Kirinyaga njitagwo Boni wa Thuku.